Muturire yo ni ore miabato rona mikroko ne kure hede modwa kinyaga hado akaigwa tagita mwihoko wa muturire herugano diraheiro na ria diraheiro ngoro yakwa ira ihuro ne ruo draigwa kihake ingi mutumia wa ukuru wa miaka 80 dari adwao ni mamuteire dakoreto na ihinda ria kugia mwana akoreto e muturireini wa nduma muturire wake eika mathina make mothe ndari mundu wakugayana namo ndenda uikara hau mitamboini nigetha uthikiriria rugano ruru rwa kieha rwa maithori nigetha wonage ati hindi iria wina andu anyu hindi iria wina mundu ungikuhurira thimu akuria kuhana atia ugacokageria ngai ngatho nie njitagwo wanyiki wa mugure ikara mitamboini uigue rugano ruru ruria ni rwa maithori o toguo waigua ndi guku thiini wa kaunti ya Kiambu na ndi mwena wa Juja na rugano ruru ndirakuhe uhoro waruo cucu ndi ndirakwira uhoro wake niwe uyu tuikarite nake haha ndirenda ambe atugeithie atwire etagwo atia egutwira aciarĩirwo ku ena rugano rwa mwanya muno muno makiria na ni njui ngai ni amuhete matuko maingi thino ena maundu maingi muno angitwira muthenya wa umuthi tikira guikara hau mitamboini nigetha twaranirie nake cucu wi mwega ndi mwega muno atwitagwo atia cucu itoroke itagwo mire waithira mire waithira kwanyu niko cucu witu witu ni Murang'a Murang'a niko ciarĩirwo kanyenya-ini kanyenya-ini aciari aku mari ehoka kana mathire cucu no uririkane wina miaka igana kana waciarirwo ri tondu ndirona ni uikangitie matuko ndikagitie wina ta igana uguo eite wina eite no kihana kairitwo na ndikuga ndina eite ona ndikuga ni ukinyitie eite cucu we ukire wa ngai biu ndiwa mwathani niguo niguo riu ndirenda atiriri cucu witu rugano rwaku ni njui ni rwa mwanya tondu wina miaka eite na nduri mwana nduri mundu ungikumanahetwo gagithie o koguo no ari na mwana haya ta tutaririe karugano kau gaku kariri gakurerwo uria wokire ugikora guku Juja uria ndekorire Juja kana wauma Murang'a ri wathire ku ndambire guikara Murang'a ngicoka riu ngiuka guku rĩu na guku nĩ njikarĩte mũno tondũ ndiraikaraga Thĩka ngĩcoka ngiuma Thĩka rĩu ngĩũka Juja rĩu njikaraga guku Juja nĩ njikarĩte matukũ maingĩ guku Juja na rĩu rĩ cucu rĩ ũikaraga nao niĩ njikaraga ndĩ nyiki no mũirĩtu ũyũ ũkĩndagaga ndũrĩ mũndũ ũngĩkuma na hatirĩ mũndũ ũngĩ nyuma na thutha na ndĩratũraga ndĩ mũrwaru na ũrandeithagia na rĩu cucu witũ rĩ ũikarĩte gũkũ wĩ ika rĩ ũrĩaga kĩ ũnyuaga kĩ wĩkaga atĩa ndeithagio nĩ andũ nginya kũrĩha nyũmba nginya kũrĩha nyũmba na maũndũ mothe na maũndũ mothe nĩ kũrarĩ mũrwaru ndaigua mwĩrĩ ũguo ũru kũrora ngaremwo nĩ kwaria nginya ngaremwo nĩ gũthiĩ no nĩ ũrakĩiguire wega rĩu ndĩ mwega andũ anyu makoragwo kũ makoragwo na kũu Murang'a no nĩ mokaga gũkorora hatirĩ mũndũ ũkaga kũnyona onao na rĩu rĩ nĩ ndaigua uga warĩ na kana gagĩkua mũthuri rĩ ndarĩ ho ndarĩ akorwo ho aca kuma tene ona kau ndahereirwo ngwitũ koguo nĩ ũkoretwo ũgereire ta rĩu mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera cucu witũ nĩ ta marĩkũ nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria na mũirĩtu waku tondũ nĩ njũĩ no akorwo agĩtũhe maũndũ maingĩ mũno mũno rĩngĩ we no ũremwo nĩ kwaria mũno nowe rĩngĩ ena maũndũ maingĩ angĩkorwo akĩaria no no nyende atwĩre atĩrĩrĩ we nĩ ta mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera mathĩna marĩa no kwaga gĩa kũrĩa na kwaga ũteithio cucu ndĩrenda warie biũ kĩrĩa gĩothe kĩ ngoro gĩkume na ndũkanjĩtigĩre na ndũgetigĩre mũirĩtu waku
tori no ukoro kwi mudu ha uratwirorera mudu ngikoro na kihonia giaku na mudu ngikoro na uteithio waku muthenya wa umuthe ndirenda warie nake umwire kiria ki ngoroini yaku nigetha kiume ni ndikarago uguo na mathina uguo ora mbeca ndithikiri mbeca nyonaga kana gatea ndiri undu ndikaga ati koguo wee utũraga wetereire o kũrĩa ũteithio ũkoima tondũ ndĩtakĩrĩ na mũndũ ũngĩnyuma na njĩra tondũ tarĩu ndĩrarwarĩte ũguo rĩ atirĩ mũndũ ũngĩũka kũndũra nginya andũ anyu matiũkaga narĩ gũkũng'etia kana mũtiaranagĩria kana hihi tũtiaranagĩria no tondũ matiũkaga na wee nĩ ũthiaga kwanyu ndiĩrĩga gũthiĩ tondũ rĩu ndĩragĩthiĩ na mami witũ nĩ agĩthiire na babarĩ na mũrũ wa maitũ arĩa akũrũ atigirwo mwanake ũrĩa mũnini mwaciarĩtwo mũrĩigana kwanyu airĩtu twarĩ erĩ na anake twarĩ atatũ twarĩ atano no rĩu wauga anake nĩo makuire othe na airĩtu mũirĩtu no ũmwe na nĩ agĩtirwo na anake magĩtwo agĩtigwo karĩa karĩ ũrĩa warĩ mũnini koguo rĩu mũtigĩtwo mũrĩ erĩ tũtigĩtwo tũrĩ erĩ nĩ ũĩ kũrĩa akoragwo hihi ndingĩkwĩra kũrĩa akoragwo koguo rĩu wĩ bamĩrĩ yaku no mũirĩtu ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũrori wakwa rũgano rũrũ nĩ njũĩ cũcũ tondũ mĩaka yake nayo no ĩgĩthiangĩte no aremwo gũtũtarĩria wega mũno maũndũ rĩngĩ marĩa nakorwo akĩgerera moritũ marĩa nakorwo akĩgerera tondũ ngĩkorwo atĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩkuma na thome ndũrĩ mũndũ wanyu ndũrĩ mũndũ mwĩtainwo nake gũtirĩ mũndũ ũngiuga ng'ania witũ akoragwo kũna rũgano rũu nĩ rũritũ mũno mũno makĩria ũmũthĩ ũndũ ũngĩhanĩka cũcũ witũ ũmũhanĩkĩra na ndũkũmũhanĩkĩra no akorwo ena ihinda iritũ mũno tondũ naigua mũirĩtu ũyũ wake nake rũgano rwake no rwa mwanya no tũgũikara hanake nĩ getha atwarĩrie ndĩrĩa cũcũ atwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩa aramwĩrorera na akamũthikĩrĩria rĩ angĩmũhe ũteithio ũrĩkũ cũcũ ũngĩenda gũteithio atĩa nĩ mũndũ ũratwĩrorera harĩa rĩu ũcio ũratwĩrorera no ũrĩa ndingĩ no ũrĩa angĩhotithio nĩ mwathani ũrĩa angĩenda kũhotithio nĩ mwathani andeithie akorwo nĩ ha gũikara na gĩa kũrĩa tarĩria mũndũ atĩrĩrĩ cũcũ mũndũ wĩ harĩa mũndũ wĩna andũ ao na ndamaragĩria ndamacugurikagĩra ndatindanagĩrĩra nao ũngĩmwĩra atĩa ndũĩ mũndũ no ehoke mwathani ũrĩa akũmwĩkĩra mũrereri wakwa njĩtĩkĩria nyambe ndige kwaria na cũcũ mũno tondũ cũcũ no aigua nginya arakĩrĩ o mũrwaru mũirĩtu wake nĩ njũĩ nĩ akuĩte ndeto nyingĩ mũno mũno ena maũndũ maingĩ angĩkorwo akĩaria na nĩ egũtũhe karũgano kega mũno mũno ga cũcũ karĩa cũcũ akoretwo akĩgerera nĩwe ndĩrĩa twaranĩrie nake atwĩre etagwo atĩa nake atwĩre gathabarĩ gake na cũcũ kambĩrĩirie wanjĩra mũirĩtu ũyũ wamuoire ena ihinda rĩigana atĩa mwana mũnini agĩikara thĩ nĩ mwana waũ nyina rĩ nĩ wa mwana aciarĩtwo nĩ mwana wa maitũ mami wa wanjĩtaga tata wakoire ge kairĩtu kanini piũ agĩikara toyũ aigana toyũ ya gũkũrũma na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mũirĩtu mũnene ndatindaga nake gũthiĩ kũrĩmia ngatinda ndĩmũigĩte hau thĩ ngamũigĩra irio hau thĩ nĩ ũkũrĩa na rĩu nĩwaa nĩ mũndũ mũnene piũ akĩrĩma nĩwe ndĩra twaranĩrie nake tondũ nĩ ekũhota kũheana karũgano gaku wega githĩ tiguo cũcũ nĩ getha tũtarĩrie ũrĩa mũgĩkoretwo mũgĩtirithania nake mwĩrore ndũgathĩre mũtambo njĩtagwo nyika wa mũgũre nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩra rũgano rwa bamĩrĩ ĩno ndũgathiĩre mĩtambo thank you mwĩroreri ũyũ nĩwe mũirĩtu ũrĩa ndĩrakũhe ũhoro wake nĩwe makoretwo magĩtwara na cũcũ
kumaga kaire tu kanini ni ego tuira ari namia kaiga na kanamia riiga na na safari de makore to mage kinyukithania na cucuri ikoretwe hana atia kwero atia kwega muno wita gwatia tita ukathiri ni wairimo eh gukuru niku kwanya eh guko niku guito niku tuikaraga na cucu ni na kena twana twakwa eh ina twana twigana ina ciana inya okwa munyo hikete dari muhiku tugitigana na muthuri eh matigana na muke mawe no haro cia kimuci kuingirirwo ni mathainiro mathainiro wake eh hejo muto kwari toro tishugo tore hete muno cia mathainiro tarakata batumenya tiriri ujujwara jira akuire wikaire tukanini no koro kihota kuririkana wari na mieri igana hihi ukirwo ni ngeigwa rugano rwakwa ri jiguaga maimamu agire da kwe cukuru mahitania na baba wao agiuka gwa cucu koguo kagwa cucu angiriire gwa cucu uyu na rire gwa kinyiriire uitukane na muthuri nenda kuhikari ndanguire ndigire gwa cucu koguo ni ngikura na ngimenya ndekorire hari cucu tugiikara nake nginya ngithi class 1 cucu akiaga mbeca cia kunyingiria wanu akidwara agithi kuhoya taithio kwa gukore waciarite mami guka kiuga ne kunjoya ngikinya class 3 makire munini ningi cucu akiwangira mathoma makwa magikinya hau ndiathire na mbere riu tugikorwo tukianjia gugiikaraga nake guku ngiambiriria kwandikagwo wira wa nyumba na gwitaithania na cucu nginya riu haria ndakinyiriire giona ni ngihike tondu no kwandikwo ndirandikwo na ndikä na mathomo na ndirina kothi yakwa ngikihika o guku ngikigia kana kambere turi onake cucu wake ndeithagiriria twareraga nake na hindi iyo ndionaga mundu ni uroka gukirora cucu kumuteithia no hindi iyo ndiakire na murigo muritu wake tondu ni akihotaga kwirutira wira kuma hau tugigitigana na muthuri ndina twana twiri nikunyu wabangi na kuhuraga muno tugiikara na cucu riu na ciana ciakwa igiri ngiuma hau brother ya mami akinjira ni aranjethera wira na guku Murang'a ngithiä na kuu Murang'a ngikorwo na ti wira njethagira ningi ni muthuri ngikihika riu na kuu Murang'a hindi iria Murang'a no nie ndogiukaga kurora cucu no na hindi iyo bado ndiakiri na murigo muritu muno tondu ndi na kuu ni ndirakiona kindu ngamurora nake no erutagira wira tugitindikana nake uguo agagiukaga gwakwa tondu ndakiri na handu angigithie tondu agithiaga gwitu gicagi gwi sister yake no riu riria akuire ndangithie na kuru okaga gwakwa nginya riria ndaumire kwa muthuri ngiuka gwi cucu riu tukiambiriria gwikara nake riu ngiuka niguo ndakorire ena ihinda rimwiritu tondu ndarahota riu kuruta wira nyumba ndarahota nginya kuriha tondu ona rita ria mbere ngiuka ndokire ndi muritu wa kana gaka ngikora kwina thiri wa nyumba wa mieri itandatu na haha kianda ikaraga tukingengana tukiremwo ni kuriha akiingatwo hau niguo ningitwokire guku riu twi guku nitukoretwo twina mathina maingi muno nake tondu ni wira wa cibarua ndiraruta ndina ciana nake riu ndari wira ndarahota kwirutira ona atia no riu murigo ura nditåheire muno riu hindi iyo ararĩ mũrwaru tondu arwarire ndokire guku ngikora ni murwaru ndahurira mayanti tondu nio mangikimuteithia waiguaga makinjuria kana guku gutiri thibitari ya thirikari na nie ngakimera ndiri mbia gutiri mundu wandeithagia ngikimutwara thibitari Gatundu ngiamba ngimutwara Kimbo agithie anti umwe wakwa niwe wokire agitugurira ndawa twoka akihirwo makiria ngimutwara Gatundu ndamutwaraga tondu no ndiramahurira thimu gutiri mundu nginya urauma na njira ukia murore no ngai ni mwega ni ahuthiriire andu a guku ni matuteithiriirie muno tondu nio makituhea nginya mbia cia thibitari na cia kuriha nyumba tondu nginya nyumba tutiahotaga kuriha riu ni tukoretwo twina ihinda iritu muno na cucu tondu ndari mundu nyona akiuma na njira nginya brother yake wi muoyo ciana ciao gutiri ona ndamahurira thimu uigua mundu agikuria kana guku uti thibitari ya thirikari riu ni nginya namba ciao riu ni nderirie ngiuga ndikamahurira no riu ni nderire ngai ahe hinya ngiuga ndina ciana inya ngai andeithie cucu ndimutue mwana wakwa wa gatano
ore itange ciana ciakwa citangithukumira na kedwe riu ndangithukumira ndangiri ha nyumba na ndangigura mutu riu hange ure okira ngai ari tuheyaga ku tukoreto riu tuhinyeririkite uguo ngai agagituteithia kira tuona tukaiganira tuhota kuriha nyumba tukariha tondu ta riu nyumba teno niratuhinyiriria muno ni kumiriha na tena ta riu uguo mwami ona haha nja ituraga ihehu githemba kiu uko ugura igwa kuhehete guturaga uguo kogu tuturaga dawa no ngihingura ithanduku riri na dawa oko ti susu murwaru ni ciana ciako oko ti ciana nenie na tutingihota guthama to tutie na mbia cia guthama riu haha turihaga tuona ngiri tukariha tuona igiri tukariha uguo uguo kogu riu tukoretwo na wira tucio tugitindikana na muturire githemba kiu ee nyumbu kumuriaga ati guku turihaga 35 na cia thitima kando riu biro ya thitima yoka tukerwo ta riu na ta wiki igiri ni turarengeirwo thitima tutamirihite na riu gugu we urutaga wira uriku ni ndutaga ciibarua ndikondetirwo cia mugunda ngathiĩ ndetirwo wa kuhura nguo ngaruta ndetirwo rĩngĩ wa njuĩrĩ ngaruta nĩ ndĩkothi yakwa ya saruni na riu to ndikire saruni yakwa riu nĩ harĩa ndetirwo okorwo nĩ wĩra wa komishoni ngagĩthiĩ ngaruta ĩĩ ciana ciaku ciake maikaraga nacio gũkũ kana kaidetu karĩa gakũrũ ge class 8 ni ndĩ mũritũ woyũ ngai nĩ atũteithirie tũkĩonana na pasta weho wetagwo pasta Esther wa Emmanuel akĩ hĩndĩ ciana ciakwa nĩ hĩndĩ ĩno ya korona morũragia nyanya tondũ ndiahotaga kũruta wĩra ndathĩnĩkĩte mũno nĩ nda yoyũ rĩu marĩ mĩũrĩrĩ-inĩ ya nyanya nĩ endire kũmenya ciana icio nĩ ciao agĩkĩnjĩta twarangia nake nĩ akĩnjĩria nĩ kũnjoera mũirĩtu na ngĩgĩcokia ngatho agĩtwarwo athomagĩra children's home ĩharĩa ĩtagwo Joy Center kũrĩa Kimbo rĩu class 8 kahĩĩ kau kangĩ nako thaa ici ge gĩcagi rĩu ndambĩte gũkorwo naya nĩgetha ndĩharĩrĩrie ũrĩa ngũkagĩra ge class 6 rĩu karĩa twĩ nako gũkũ nĩ kangĩ ge grade 1 na gaka na itho wa ciana ici nĩ ũkaga gũcirora kana nĩ agũteithagĩra ti gũcirora aca ndarĩ ũteithio arutaga ona ũrĩkũ ĩĩ ona thimũ ndoyaga ingĩmũhũrĩra ĩĩ rĩu mũndũ ũrakwĩrorera harĩa waiwai ugire ĩtagwo irimu mũndũ ũngĩenda kũmũteithia rĩu wena cũcũ rĩ na twana twaku rĩ angĩmũteithia atĩa niĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ mũndũ ũngĩhota gũtũteithĩrĩria tuone tu ha gũikara tondũ kĩndũ gĩtũhinyagĩrĩria mũno nĩ rent ya nyũmba tuone handũ tũkuona gĩa kũrĩa na rent ya nyũmba no ngene mũno nĩgetha hote gũtungata cũcũ ũyũ matukũ marĩa atigarĩtie tondũ rĩu angĩkorwo na stress rĩu ningĩ matukũ make no manyihe no rĩu angĩkorwo atarĩ na stress nĩ arona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na handũ ha gũikara hega ngwĩciria no tũhote gũteithania tondũ rĩu ndiĩhokete niĩ mũndũ kuma na njĩra niĩ nĩ ndamarekirie na ngiuga ndirĩ mũndũ ngoria ũrĩa cũcũ egũikara kana kĩrĩa kũrĩa ngĩra ngai ndamũthondeka nĩ ta mwana wakwa ndĩmũikie ta mwana wakwa wa gatano rĩu njuge ndĩna ciana ithano rĩu no njuge mũndũ ũngĩhotithio okorwo ena handũ tũngĩikara tũtekũrĩha nyũmba kana gĩa kũrĩa no tũkene mũno kana handũ o kĩndũ ingĩona ona ĩkorwo nĩ wĩra tũngĩkĩiga biacara ũndũ ndĩhotaga tũkerĩhĩra nyũmba na tũkona gĩa kũrĩa ĩĩ mũndũ ngĩra kũgũkinyĩra hihi agũtũmĩra ũteithio kana ũrĩa angĩgũcsupporti agĩgũkinyĩra na namba ĩrĩkũ kana angĩmũkinyĩra na namba ĩrĩkũ mena cũcũ namba ĩrĩa ĩhũthagĩra nĩ 0724 318 399 0724 318 399 na nginya mũndũ ngĩenda gũka kũmuona mũgire haha ũngĩtua kwerethera mũndũ nĩ ha rĩu mũndũ ngĩenda gũka gũtuona twĩ handũ hetagwo kĩrĩa Orion Juja wambate na bara ya Gatũndũ ũke United sorry ti Orion United State wambatĩte na bara ya Gatũndũ nĩ ũkuona ngĩti yandĩkĩtwo United mũrori rona rũu nĩ rũritũ na andũ aya nĩ maragerera o mathĩna maingĩ mũno mũno makĩria nĩ njona nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũragerera o mathĩna o ta maya na mangĩ manene gũkĩra ona maya mothe ngai witũ nĩ arĩa tũteithia kũ overcome ũgĩkorwo wĩ hau na no wende kũnyita itemi thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ũkorwo wĩna handũ haku ũngĩenda maikare
ukora wena utaithia mutu waku umwe mituire ungenda gutaithia family na namba ya thimu niwe ihau no umanyita nayo wairimu utaithia cho ukora we mukinyi mucio yo nuko na thutha wakwa kuria maikaraga na kuria makomaga njo muroreri wakwa kana muhori wakwa mbica ni ukora we kuonia nigetha wone mbica yothe ya family no uria ihana rwanu ni rwakieha na njo ngai witu no egukuhutia nigetha ukorwo ukinyitirira family ino ni njitago wanyiki wa mugure ni ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira kwirorera God bless you bye bye.